Muriega andu a nyumba itu mwikuria gwothe muri ni nie wanyu Isaac Mugai kana kijana msafi na ngoragwo ndi chairman wa Nugema Young Leaders Movement kiama kia tongoria ethi aria marariruka thiini wa gitaru kia Mount Kenya ngoragwo ndi chairman wao na umuthi ndoka haha ni tondu wa mutongoria umwe wa kuma Mount Kenya no itu wetagwo Mheshimiwa Maina Njenga uria urikitie gutigwo ni baba wao na ndoka kuoya kamweke gaka niguo heane ndumiriri yakwa ya macakaya na heane ndumiriri ya family yakwa ya macakaya kuri Maina na family yake ni tondu wa gutigwo ni baba wao. Gikuo gutire mundu ukiendaga na gikuo gutire mundu ukinyitaga ugeni kiragwo ni mugeni uthiaga ugithiuruka getha kuri angiraririra na gutire mundu umenyaga rucio ni kwa gugokira kwina gikuo na gutire mundu umenyaga gwake uria gugutira na uria gugukia na undu wahanika undu uria mwega tubatie gwika ta atongoria kana andu a nyumba eno itu. Undu wahanika ni kurugama na umwe witu ni kumireria umwe witu tukamuteithĩria haria tungihota undu ucio mukorete ugagithenga na tugacoka tugathii na mbere na maundu maitu. Uguo nikio ndi haha twanakorwo twina difference nyingi muno na Mheshimiwa Maina Njenga cia kiuteti na hau kabere, no undu toy wahanika ni twendaga kuiga difference itu cia gisiasa kando tondu umuthi ni kwa Mheshimiwa Maina Njenga watigwo ni baba wao, rucio roko ni gwitu kana rucio ni kwa mundu ucio ungi na ona ningi gekorwo ndu ni tocio ri no ngenda andu akunyumiriria na no ngabatara andu akurugama nanie na nikio ndaiga ninguheana ndumiriri yakwa na ya family yakwa ya macakaya kuri family ya Maina Njenga na heane handu-ini ha mbeu njithi aria tukoragwo twina thiini wa movement ya Nugema ona heane macakaya mao na njire Mheshimiwa Maina Njenga ni tukurugama nawe ni tuguthii thabari yo twi hamwe ni tuguka mucii macakaya ni tuguka gutwara mathiko muthenya uria kuhaririirio ni nderwo mathiko ni muthenya wa 31st na magakorwo kuria mucii Laikipia no andu no maratungana ni ndarikia kwira andu no maratungana na maracemania muno kuria Gitengera niko kurekirwo macakaya mucii wa Maina Njenga na kuria angi maracemania kuria Kiserian na kuria angi maracemania kuria Laikipia no muno andu aria me tauni-ini othe macakaya marakorwo magicemanio kuria Gitengera nikuo andu maracemania magatwara macakaya mao na magatwara mahoya mao na mutaratara ucio ni ukoretwo kuo na nderwo macakaya ni meguthie na mbere tondu mathiko ni muthenya wa 31st no muthenya wa Monday niguo gwakorwo kwina memorial service iria gakorwo ni tuko tukimenya kuria ni tuko tukiheo venue kuria memorial service igakorwo igikirwo muthenya wa Monday kuria tongoria magakorwo macemanitie ni tondu wa gucakaya muthuri ucio ugwitwo ithe wa Maina. But in the meantime Mheshimiwa Maina Njenga wi kuria uri wamukire macakaya maitu wamukire policy itu hamwe na family yaku na ni tukurugama nawe ni tukunyitira haria tukuhota nginya urikie kaundu-ini gaka na ni turetikia Ngai ni aguteithia na ni agukirugama Ngai ni agukuhotanira na maundu mothe ni meguthii uria makiagiriire. Nigukorwo ngetha muthenya na ninguthii macakaya ona nie ndigitware ndumiriri yakwa ya macakaya ndigitware mucumari wakwa tondu niguo unduire wa guku gwitu mundu riria akwiriirwo mundu riria eno nduto cio ni tucemanagia na kuri mundu twaraga ngu kuri mundu twaraga mai kuri mundu twaraga mucere kuri mundu twaraga kiriona na kuri mundu twaraga giti giake kuri mundu twaraga hema kaundu ta gaka kana hanika thiini wa nyumba itu ni tucokanagia na njira nyingi na mundu agateithia haria angihota na koguo nigukorwo ngihaririria niguo wiki ino itanathira niguo nani ndware macakaya makwa ndware mucumari wakwa thii nugame na family yo tondu kiu nikio kihoto na o turi hau no wega kuga ati nyumba eno itu ni nene na nyumba eno itu nene ni turaiguithaniria ati tutigwitikira kugayukanio ni tondu wa teti kana ni tondu wa dini
tugikaga maundu maria mangi mothe uguo niguo ingihoya nyumba ino itu tugikaga maundu maria mangi mothe tuko tugika tutikanetikire hindi onari nyumba ino itu tukoyanira mabanga nyumba ino itu tukoyanira mathanwa nyumba ino itu tukagera na ngero tugayukanitio ni uteti kana tugayukanitio ni dini nie no ndihoe twitikire turugame ta nyumba andu meke uteti wa thayo andu meke uteti wina ugima andu meke uteti wa gukabana andu meke uteti wa kuiguanira tha mirengo ndigatume twanire mabanga na o brotherhood na urume wa nyumba tutigetikire unino ni tondu uteti uteti ukaga na ugathie na nyumba igatigwo dini ciguka na igathie na nyumba igatigwo uguo nie ndi ta mutongoria wa Nugema ni nugamirire urumwe ni gukorwo ngirugamira muno urumwe na ni gukorwo ngitongoria atongoria ethe kuma gitaro kia Mount Kenya twike siasa itari cia kuhurithania nyumba itu na itari cia kuyanira mabanga tuheane gitio aria me mwena uria aria me mwena uyu andu mahuthire kihoto kiao andu ma convince aria ngina njira ya kihoto kiao no tutigetikire gwikira uthu na tutigetikire kuyanira mahiga kana kuyanira mabanga na in that spirit nikio ndaiga ni tukunyitanira Mheshimiwa Maina Njenga tweheretie mirengo ya kiuteti tutigathie ku turi andu a one term tutigathie ku turi andu a two term ithu tugakorwo tuthiete ta andu a nyumba imwe turugame na umwe witu tumunyitirire nake ni ari nyitirira angi kana ana nyitirira angi ingi to nake no tukimwonaga ni ayumiragia ria kwina maundu nyumba ino itu na no tumuonaga akirugama na ithu maundu-ini ona narugama na arata aitu muno makiria uguo tuhure uteti mugima na tuhure uteti wa thayo iyo ni ndumiriri yakwa so poleni sana familia ya rafiki yetu Mheshimiwa Maina Njenga. Mungu wetu afariji, Mungu wetu apatie nguvu, tutashirikiana na nyinyi na tutasimama na nyinyi. Asanteni sana.